Thengio muno ni twacokereria ni witu maundu tunini twa kawaida no tukindire uthaka wa nyumba. Njĩra ĩmwe nĩ curtains. Ici to cia kuhumbira, ni wega kurehe iraingirana na indo cia nyumba. No kiuria kinene ni giki, uraruta ku curtain njega. Irekirwo atia, ihuragwo atia ciagĩa giko na nigetha itigatuĩke skirts. Ni stimagwo niguo inyoroke wega. Umuthi twi kambuni ĩkaga maundu macio mothe. Reke tuigue maingĩ kuma kuri o. Riu ni ihinda ria gucamania na mutaaramu wa guthondeka curtains atutaririe uria cingithakaria mucii waku makiria. Reke tuigue maingĩ. Thengio muno Purity ni guturehe duka-ini yaku thaka muno. Karibu muno. Geithie mwiroreri witu umwire uria mwikaga. Ajitagwo Purity Wangeci wa Waweru na gũkũ gwitũ twĩtagwo Tanch Curtains and Interiors. Angĩkorwo wĩna dirisha kana mũrango, twĩna solution ĩrĩa ĩngĩtũma nyũmba yaku ĩthakare. Wenda anything ya window ũgoka gwitũ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũcaragia curtains kũndũ kũingĩ. No nyende ũnjĩre thabarĩ ĩyo ya gũthondeka curtains tondũ nĩ tũĩ maita maingĩ curtains tucitĩkaga na ũhũthũ na twacithondeka wega ta ici mwĩnacio mũciĩ ti itherũ nĩ ũthakaraga. Ndwara thabarĩ ĩyo ũrĩa ngũka gũkũ thure material, muke gwakwa muthime material iyo, muthime curtains na mucoke mutume na munjikirire. Ndwara thabarĩ ĩyo. Riu woka gũkũ gwitũ watuhurira thimu kana woka nduka-inĩ, twanjagia na kumenya nyumba yaku ihana atia, tukamenya rangi ciaku nĩ irĩkũ, tukamenya nĩ gĩtambaya kĩrĩkũ kĩngĩkorwo kĩega guthakaria nyumba yaku. Tondu to gĩtambaya ngũkwenderia gĩtambaya no ndore nyumba yaku ihana atia niguo ikorwe thaka makiria. Koguo tukamenya theme ya nyumba yaku nĩ ĩrĩkũ, tugaguteithia gucagura wega, alafu tukoya measurement guthima. Gĩthimi gĩa curtain nikio gĩthakaragia uria curtain ĩgũkorwo ihana. Tugacoka tukarora kũringana na nyumba yaku nĩkĩ tũngĩkĩra kũringana na solutions iria twĩ nacio. No twĩkĩre rod, cuma, no twĩkĩre rail, no twĩkĩre cia remote, no twĩkĩre blinds kũringana na nyumba yaku ihana atia. Riu tuoka tugakuhe mataro niguo ukorwe na the best solution ya dirisha ciaku. No nyende kumenya niĩ hihi njikaraga kwanyu Kĩrĩnyaga kana Meru, na riu turariria guku nyumba nene ya Nairobi, ni muthiaga kundu guothe na ni muthiaga nja ya bururi? Tuthiaga kundu guothe, ona ungikorwo ni Meru, ona ungikorwo ni Kisumu, ona ungikorwo ni Nyeri, guothe ni tuthiaga. Koragwo na andu aitu aria tugutuma moke marore uria nyumba yaku ihana, tugakutara kuringana na solutions iria ingikorwo njega muno kwi nyumba yaku. At the same time ni tutungatagira nginyagia andu aria me nja ya bururi. Kwinao ta East Africa ta Tanzania, ona no tutume mundu athie, no kwi aingi me nginyagia diaspora. Acio no tuthondeke video call, tukaria nao na WhatsApp, tukamatara kuringana na nyumba ciao, ni makorwe na solutions iria ingikorwa njega cia guthakaria nyumba yao. Ni njui ati mundu agikira curtain nyumba ng'ima ringi na ringi ni twikaga na goro muno. No nyende kumenya ni mwitikagira malipo pole pole kana inyuĩ mwendaga kuheo mbeca ciothe kigina kimwe pa? Asha, ithuĩ tukoragwo very friendly. In fact tukoragwo na lipa pole pole itumitaga chama package. Ugoka gũkũ gwitũ tugakuthondekera account iria ta uria ungiruta mbeca cia kiama o mweri, utumaga mbeca gũkũ gwitũ igakorwo riu kwa account yaku kuringana na budget ira twokire nayo,
ura contribute gukinya the total amount ira igakinya tugakuretera curtains yaku iteithagia biro nene igakorwo ti nene no hoteli kugura curtains njega ona nyumba nene kana biro nene koguo no ngure nyanjie na cia metha-ini njoke curtains cia bedroom ya ciana njoke bedroom yakwa no muhe malipo yo pole pole nginya ndikie nyumba no twike yo ya pole pole uguo na nginyagia no twanjie na ta metha-ini alafu tugoka tukarikia yo tugeterera maybe after kahinda ukagia mbeca cingi tugoka tugeka bedrooms tugeikarakara tukagia cia ciana tugekesha riu at the end of it all no kora within 1 year ni warikia igo cingi no ikore ni mieri o mweri uguraga room ino o room ino mweri ungi ugakorwo irakorwo ni raithi mundu wi handu haraihu aroria atiriri hihi ni ku nduka ciaku iri we ni twaka guku Muthaiga Square barabara nene ya Thika Road ni ku kungi nduka ciaku iri ungiuka haha turi ni Muthaiga Square twi njira-ini yo nene ya Thika Road na tukoragwo waingira tu Muthaiga Square ni ugutuona just at the entrance tukoragwo ground floor G8 na no utukore mucii munene wa Nairobi tukoragwo Kimathi House njira ria ikoragwo na Nation Center tukoragwo hau no utukore hau na makiria ona no utukore Eldoret twi Rupas Mall koguo ona ingithie Eldoret nyende curtains ni ngumukora ni ugutukora na makiria no tuke gwaku o kuria uri ona ngikorwo do in those 3 places no tuke gwaku mucii niguo tukuhe that same service na riu ri ni mukaga na sample ta riu ingigwita gwakwa mucii ni ukundehera sample nigetha uhuthie nie ngithura kiria ndirenda tukaga na sample tondu wonya twoka na sample tukuroria dirisha ciaku ihana atia alafu twina ma sample acio ni tukuringanithia no kwa na ruthingo na floor na indo iria ugurite no kwa ni ite riu tukahakikisha indo ciaku ciothe ni ira merge ikahana wega tondu goal ni guthakaria mucii ukorwo mwega biu goal ni guthakaria mucii ukorwo wi mwega biu no nyende kumenya atiriri itwi mabundi na mabundi gutire mundu utoe mabundi makwiraga rikarika Friday ukaguruka muoya kahinda kaigana atia kurikia gutumira mundu curtains tutumaga curtains na kuma mithenya 2 nginyagia mithenya 5 kuringana na size ya nyumba na kuria iri kumaanisha agikorwo we Nairobi no gukorwo ni na nyumba maybe ni 2 bedroom no turehe na 2 days no kwa ni 3 bedroom no turehe na 3 days na agikorwo we Meru kana wika Kakamega no turehe na 5 days tuke tuthime na gucoka nginya kunjikirira thikũ ithano yes wow iyo ni guaranteed na nginyagia ni ithuĩ tukuhuragira thimu gukuririkania ni turoka rucio niguo tweterere yes tiga curtains niki kingi mwikaga tiga curtains ni tukoragwo na curtain rods ni iraiha ni koragwo ni shuma kuria curtains tugwikira na no ukorwo nginyagia na rails no cikorwo ci normal rails manual na no ikorwo motorized rails ni iria ndona mukika uguo thitima ni iria cia remote na no huthire remote na ngiagia ndi haha no hingure curtains cia kwa nyumba ona kwanyu Kirinyaga ni ona gitu Kirinyaga ona kwa nyumba ona we tuge we America na we na application thimu-ini yaku no hingure curtains ciaku we Ruraya na nyumba i Kenya wow ni tukoragwo na nginyagia shears riu shears ikoragwo niyo thutha wa curtain alafu ni tukoragwo na blinds kwina blinds cia office kwina cia kitchen kwina blinds cia fegi ni tukoragwo na throw pillows cia guthakaria itanda cia guthakaria ite na ni tukoragwo na mosquito net na tio mosquito net ira tumenyeretie ni mosquito net thaka ihana mukawa igathakaria nyumba yaku makiria ikahana ta mukawa biu nui kaingi na kaingi andu matua kwaria ni marendia kindu tukagia guoya ni goro hihi wina curtains cia murimi munini na murimi munini wa bei ya thi kabisa twina curtains cia bei ciothe kuma murimi munini twambatite na nginya twina lipa pole pole kuringana na budget yaku nituguguteithia kurihaga o hingo nginya ukarikia tukarehe and at the same time nitukoragwo na tukiatendera nginyagia okorwo wina nyumba nini kuma dirisha imwe nginyagia dirisha nyingi twatendagira andu othe tutena ungumania
That's very good. Thank you muno. Mutari na ungumania. No nyende kumenya atiriri. Ici motorized curtains ri. Ni mwakitwe kirira motorized curtain ne ndona irahuthira remote. Yathuka gwikaga atia? Riu tukoragwo na warranty. Nona tore uguraga fridge kana TV ukaheo karatathi ka warranty, tukoragwo na warranty paper ira hakikisha for over 2 years. In case of anything, no tuhurire thimu na tuguka tukurekebishire tutekurihia kindu tondu we are very confident itina thina tushikirite for many years na tutikoretwo na thina wa ati ni irathuka. Riu no nyende unyonie curtains iria mwinacio nigetha unyonie texture nigetha tuone niki kingi mwinakio. Muthoni ino niyo duka itu twigagira haha iyo niyo uka tugaku welcome iyo niyo reception itu na twina different curtains ta haha tuonanitie motorized curtain ni eno motorized curtain ile ungihuthira remote nacio ici nicio sample tondu woka haha riu tuti display te ciothe ni tugukuonia more samples niguo tukamenya niriku ingihana na wega na gwaku na ni ndona mwina color ciothe twina color ciothe na ni nyingi makiria haha riu twina curtain cige tuonanitie mitumiro ira tungituma nayo curtain wina rods tugugutumira uguo wina rods bado no tugutumira ina hooks alafu gwitu nyamu tutu twa ku decorate twitagwo tie backs tukukuringanithia kuringana na curtain ya color yaku niriku alafu okorwa ni cia tukuringanithia na curtain yaku ni ya color iriku alafu kitchen andu ni mendete kindu gitekugwata mai riu ino blind nona ukithambia indo ukumihaicie nguru urute wira waku warikia ukamikurukia koguo igakorwa ni very convenient na okorwa ni maguta no kutumira gatambaya ukahura Eke gwanie makeria riu aha kwina more samples ona ngugaga tukoragwo na sample nyingi fio kwina more samples iria woka tukuonagia kwina more samples iria woka tukuonagia tukona niriku irahana na wega na nyumba yaku niguo ithakare fio na mwina kala nyingi twina kala nyingi koguo mundu akoragwo kwina options nyingi ndugwetaka ura turakwira you stick to one turakuhe various options ni nyingi na ni quality njega fio na ni cia guku last a long time ino ndikiri thaka muno ni thaka very nice alafu riu cie neutral no wikire any furniture yes na ino nita ya kairetu bedroom ya kairetu na yo bedroom ya kahimu gatuhe blue ya kahe no twikire blue teno teno na ya mami ugekira eno kana arenda kala tukamwikirira teo na wacoka wekira black ina blackout kwa ino wakoma oko umire wira kiroko ugukoma takari kwi utuku tondu ni nduma wahinge karehe nduma biu okay na nginyagia okwa ni blind style ya guonirie haria tukoragwa na more samples no ushagure kuringana na kalere urenda na ire irathiania wega na nyumba ekire uguonie nginya marire tukoragwa tupartnete na other business owners tari okwa ni bedding station dukeo makarehe bedding ciao ha niguo tukimonia huria nyumba yaku igithakara urahota kuona ciothe ngiye gitanda ta gike na ithe tugathondeka mosquito net ino niyo mosquito net irio kunjiraga ni rathakaria nyumba fio no kamikira gathers kuri iguru gathers fio iguka round fio na ngege na murango koguo wenda kuhituka
ndokorigwo kuhitukira yes. Yeah. Alafu rĩu kwĩna cushions, throw pillows. Ici no uthakarie tarĩu rĩrĩ, tarĩu haha tũrorete bedding citũ nĩ cia kara ĩrĩkũ na curtain itũ nĩ ya kara ĩrĩkũ tukaringanithia. Ĩno nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno. Very nice. No ũthire nginyagia itĩ-inĩ. No decorate koguo ona woka gwakwa wathondekera curtains no ũnjĩkĩrĩre throw pillows. Tarĩu ĩno nĩ gũtuma tũtumĩte. Ĩno nĩ inyuĩ mwĩtumĩire? Yes. Nginya ĩno gũkũ kwĩna suede. Nginya ĩna suede, koguo tũkaringanithia nĩguo ĩkorwo ĩ thaka biũ. Nĩ thaka mũno. Very beautiful. Nginyagia okorwo nĩ shape, tarĩu ĩno tũthondekete shape ya V. Wow. Na ici nĩ icio ingĩ. Icio nĩ cingĩ, rĩu mũndũ acagũraga kũringana na curtain ĩrĩa wĩnacio kana nyũmba ĩna kara irĩkũ. Nĩ wakiona curtains twĩna nyingĩ, alafu ĩno nĩ design ĩngĩ njerũ ya wave track. Ĩno nona wagucia curtain, gathers ciĩbangĩte already. Gũtikũbanga gathers. Nĩ ciĩbangĩte tayari. Yes. Koguo ndirĩtindaga ngĩthondeka. Gũthondeka, it is already ready. Yeah. Ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ kahinda kaigana atĩa? Ndutĩte wĩra ũyũ kumagia 2018. Iyo nĩ mĩaka rĩu twerekereire mĩaka 8. Yes. Well done. Nĩ wĩra mwega. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, arĩria mwĩroreri witũ ũmwĩre ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ ma curtains. Nĩ wega mũno nĩ gũka gũtũthikĩrĩria na gũka nduka-inĩ itũ, nĩ twakena mũno na mũririkane any solution ya dirisha twĩnayo, na apart from gũgũtumĩra ũkaga tũgagũtumĩra curtain, tũgakũrehera mũciĩ, tũka-install na nginyagia yakinya mũthenya wa gũthambia nĩ tũthambagia curtains nĩguo tũgakũ-advise nĩ ĩrĩkũ ĩthambagio na maĩ na nĩ ĩrĩkũ ĩthambagio na macini, tondũ tũtikĩenda curtains ciaku ituĩke scat. Ndũkauga ndwerirwo, tondũ curtains no ũgũre njega cia thogora wa igũrũ no ithũke nĩ ũndũ wa gũthambia the wrong way. Ririkana twĩ haha na no ũke anytime na tungate na ndeto ciaku ciothe cia curtains kana dirisha. Na mũririkane haha nĩho hega mũno, mwoka nĩ ũndũ wa gĩbindi gĩkĩ gĩa twake ũikaro waku na mũthoni, nĩ tũrĩ kũhe discount. Woka nduka-inĩ itũ ũka make sure nĩ woiga watuonire gĩbindi-inĩ gĩkĩ. Na rĩu reke ndĩkie na kwarĩria andũ magwitũ ma Kĩrĩnyaga. Nĩongenete mũno tondũ twokire Nairobi no kwetha na nĩ tuonire na ndĩraruta wĩra mwega biũ na mũke tũmũthondekere curtains njega thaka tũthakarie mĩciĩ yenu. Asanteni sana na karibuni sana. Thank you mũno nĩ weiguĩra atĩ design ona rangi wa curtains nĩ wa mwanya na no ũcenjie kaimana mũikarĩre waku. Hau niho twekĩraga turumo tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Twakuonia nyũmba irakwo ta community, twagũthomithia makinya ma ũgũri, twagũtwara kũrĩa ũngĩgũra curtains njega, ona twakũririkania bus tour ũgoka tũteithanie. Ndũkariganĩrwo atĩ ithuĩ ta First Avenue tũkoretwo thoko-inĩ ĩno kahinda kanene. Ũguo nĩ tũĩ maingĩ na tũkehotanĩra harĩ kũhingia kĩroto gĩaku. Kĩrĩa ũrenda kũringana na mũhuko waku twĩnakĩo. No gũtũhũrĩra thimũ kana gũtũcerera wabici citũ cia First Avenue tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Ririkana
ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. O nginyagia kiumia gĩũkĩte, bye bye.